Mbere ya kamiti ya bunge ĩgĩe ũramati wa kigina kĩa muingi ya PSC nĩ kwa bunge mahũngire mahũri mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamiti ya ithurano mihaka ya Iebc Marjan Hussein Marjan kĩũria kĩnene arĩ ũramati wa ũtonga wa kamiti ĩno. Thank you very much. Riboti ya mutari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ya mwaka wa 2020-2021 niwe heanĩte ũtheri igũrũ rĩgiĩ ũhotekeku wa kũra kwa ũtonga wa muingi wa mũigana wa ciringi mbirioni 1.7. Ũtongoria ũrerĩkana kwagwo mabuku-inĩ ma Iebc no warĩ kuo mabuku-inĩ ma kamiti ya hau kabere ya ithurano ya ECK. Handwritten page. Kuringana na riboti ĩno, Iebc ndĩrĩ na maratathi ma kuonania no yonye icunjĩ cia mĩgũnda 85 iria ciabatie gũtigwo moko-inĩ mayo nĩ ECK. Rĩu Iebc ĩkĩaga taito kana maratathi ma kuonania mĩgũnda ĩno ĩrĩ moko-inĩ mayo. 56 parcels of them are among them on which Commission's office blocks have been constructed in the counties. Even the value is not known. And you have even constructed offices there. This state of affairs is attributed to the fact that some of the parcel of lands and buildings inherited from the defunct Electoral Commission of Kenya had no ownership and registration documents. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno John Badi atongoria amembayo kwenda kũmenya gĩtũmi kĩa Iebc kwaga maratathi maya. Marjan agĩtetera na kuga nĩ mahotete kwĩgwatĩra allotment letters harĩ icunjĩ 20 cia mĩgũnda ĩno. What you have given us, Bwana CEO, is clearly lack of interest in answering this question or addressing it. I don't know whether it has become a nuisance to you. Are you really interested in letting the Kenyan people know, considering that these assets were acquired by public funds? Or is it an elaborate scheme to conceal and eventually dispose them off for the benefit of those who are involved? Agĩtĩkĩra gwĩkururia na gũthaĩrĩra gwa kamiti ĩno harĩ kũiyũkia ũtongoria yatigĩirwo nĩ ECK, Marjan onanĩtie wendi wake wa kũria rũhonge rwa kigina kũmathukĩra kigina makĩria gĩa gũcarania na indo ici, ũndũ ũrĩa bunge maugĩte no wĩkwo nĩ masurvey ya thirikari handũ ha kũhũthĩra kigina makĩria. And yes, it is true that it has taken long and this is having a tall order on us. But Mr. Chairman, we are very honest. The fact that we are also even reflecting it without any value is a commitment. Ciũria makĩria no ciumĩrĩrie kumana na wagi wa ũtheri wa kana ciringi mirioni 37.3 iria ciakombithirio aruti a wĩra a kamiti ya ECK kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kigina nĩ ciacokirio, rĩu Iebc ĩkĩonania kũremererwo nĩ gũcokia kĩũria gĩkĩ. So the National Treasury, in their wisdom, they indicate that the same should be recovered from the respective officers. Then that amount, according to me, I have not seen anywhere that it has been recovered. We have gone through the documentations to see if there is anywhere that it has been indicated that it has been recovered. Marjan oneka gũtetia rũhonge rwa kigina akiuga igeri rĩa kũmatha nja ya mathirĩ maya kuma kũrĩ ministry ya kigina rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga mahinda kwa mahinda. Why is it taking too long for the treasury to address this simple matter? If the treasury got the money, then either they pay you or now the advice on how to deal with the books of accounts. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.